Jedida Wambui Weru athameire bũrũri wa Amerika kũrĩa athire gũcaria ũtũũro mwegega. Mĩeri ya mbere ya Jedida bũrũri-inĩ wa Amerika yonanĩtie gĩkeno kĩrĩa arĩ nakĩo. Mũthenya ũmwe nĩ ahũrĩire mwarĩ thimũ na kũmũmenyithia igũrũ rĩa mĩbango arĩ nayo ya gwĩka ũhiki, ũrĩa wacokire kũmenyeka atĩ ndwandĩkithĩtio gwa thirikari na ũgĩcoka gwĩkwo na njĩra ya Google. Jedida nĩ ahika. Ona mũthũngũ wa mũhikirie tũtia mũmenyire. Kũringana na famĩlĩ ya Jedida, mathĩna make mambĩrĩirie thutha wa ũhiki ũrĩa wekirwo tarĩki 25 mweri wa kanana mwaka wa 2020. Thutha wa ũhiki, famĩlĩ yake ndĩahotire kũnyitanĩra na Jedida rĩngĩ kũgerera thimũ na makĩgĩa na ciũria nyingĩ iria matarĩ na wa kũmacokeria. Nĩ hagĩrĩ na thĩna wa gũkorwo communication ya Jedida nĩ yarengekire biũ kinyana gwĩ family. Twĩra atĩrĩrĩ atĩ ndarĩ na thimũ. Arata a Jedida marauga kũrĩ hĩndĩ ageragia kũmahũrĩra thimũ ehithĩte, ũgĩtuĩka mũthuri we ndamwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo na thimũ kana kwaria na family yake na arata. Na hĩndĩ o yothe akĩnjarĩria mũndũ ũcio arĩ kando wake atwaria Gĩthweri augaga tell them to speak in English. Kũrĩ tarĩki 22 mweri wa Dithemba mwaka wa 2021, Jedida nĩ ahũrĩire marĩwa na kĩmatũmĩra cia thigũkũ. 22nd nĩ gũtwarire nake rĩa mũico. Jedida agĩtwĩra ndiramwendera thigũkũ njega. Thimũ ĩrĩa ĩngĩ famĩlĩ yake yamũkĩire nĩ kuma kũrĩ mũrata ũmwe akĩmera Jedida arĩ mũrwaru na nĩ abataraga ũteithio wa naihenya. 24 nĩguo ndahũrirwo nĩ mũndũ thimũ akĩnjĩra atĩ Jedida nĩ mũrwaru na she is serious, nĩ mũrwaru biũ. Ona mami witũ arĩ thibitarĩ, ona akua ndahũrĩire thimũ niĩ. Thimũ yake yahũrwo ndĩoyagwo nginyagia thutha wa thikũ 3 rĩrĩa mũthuri wake aumbũranirie ndeto cia gĩkuũ gĩake na akĩamba kuga nĩ arĩkĩtie kũmũcina. Nĩ akua na ngĩmũria nĩkĩ ũtarahũraga thimũ, akĩnjĩra it was not that important. Na ndigwo hĩndĩ mũthũngũ ũcio nĩguo breakire news akiuga mamu nĩ arĩkĩtie gũkua na agĩcoka akiuga atĩ kuma hau atĩ nĩ arĩkĩtie kũmũcina. Macio nĩ maheni ma mbere marĩa maratũma tu suspect hena ũndũ mũritũ mũno ũrĩa wekĩkire igũrũ gĩkuũ kĩa Jedida. Akĩnjĩra nĩ agũtũtũmĩra mũhu, akĩnjũria nũ na ũngĩenda mũhu, ngĩmwĩra niĩ mũhu rĩ ndikwenda, okorwo nĩ mũhu rĩ ndũnareka ona ndĩmwĩre mbae ya mũico ũrandũmĩra mũhu wake. Igeria rĩa mwarĩ wa Jedida rĩa gũthiĩ kuona mwĩrĩ wa nyina nĩrĩringĩte ihiga thutha wa kwaga kũiguithania na ũrĩa ũrarĩ mũthuri wake. Ngĩmũria kũrĩa mami witũ aikaraga nĩkũ ndĩrenda kuona nĩkũ, akĩnjĩra aca. Akenya arĩa maikaraga gĩtarũ gĩa Seattle bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ manyitanĩire na famĩlĩ ya Jedida nĩguo methe kĩhoto na magathingata mũthuri wake, cira ũrĩa ũtũmĩte thirikari ya Amerika ĩrigĩrĩrie mwĩrĩ wake. Kenyan community intervene na ĩkĩmũthitanga igoti-inĩ, no nĩ amathiũrũrũkĩirie mũno atĩ nĩ araheana mwĩrĩ maita merĩ na ndaraheana. Nĩ tũrageririe kũhaya wakiri na tũraheo kĩndũ gĩtagwo restraining orders. Famĩlĩ na arata marahoya thirikari ĩteithĩrĩrie gũkinyĩra kĩhoto kĩa Jedida nĩguo kũhotithia mwĩrĩ wake ũrehwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ni justice yonekane na tũteithĩrĩrie ũrĩa tũngĩhota kũrehe mwĩrĩ. Thirikari ya Kenya kũgera Foreign Affairs na Embassy ya Washington nĩ mathingata kĩhoto na nĩgetha tuone family nĩ aheo kĩhoto kĩrĩa kĩagĩrĩire na nĩgetha ũma wa gĩkuũ kĩa Jedida wonekane. Rĩu famĩlĩ ya Jedida Wambui nĩ ĩroria thirikari ĩmateithĩrĩrie nĩgetha mahote gwĩka ũthuthuria wa mwĩrĩ wa mwendwa wao na oho mahote kũrehe mwĩrĩ wa mwendwa wao kuma Amerika kinyagia gũkũ Kenya na mahote kũmũthika na kũmũhe gĩtĩo gĩake kĩa mũthia. Kĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Nairobi, tĩtagwo Jabi Wanjaũ.